Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ono ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa rĩ tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu naye ni uturumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ
kuri Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ gũtinda menyereirwo nĩ Mwathani, na ngakena nĩ gũtua matua mega na marũmu ma gũthiĩ na mbere gũthingata kĩrĩra kĩa matu-inĩ. Ngetwo Bishop kana Archbishop John Gĩthirĩ, na ngoiga Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrĩithi mwega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ na mahinda mega na magĩrĩru ma gũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, ma gũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ma gũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũrĩa Ngai witũ atwathĩrĩirie tũkorwo tũkĩwaria, tũtegũtigithĩria, tũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa Ngai atwĩtĩkĩrĩtie gũikarĩra gĩa gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2 na tũrũgame wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũtikae kwagaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai witũ, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa mahinda mahana, ũrĩa andũ matariĩ, ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe. Ndoima haha nĩ njũĩ no ngũguthũka njatha-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ, na Ngai witũ arĩ tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo no mũkũnjĩtĩkĩria twarĩkia rĩ, mũhoere o rũgendo rwega, na Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hinya waku, na ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na niĩ, na ũkangitĩra ũgitĩri wa magegania, na ũkahotanĩra ũhotani-inĩ wa magegania. Ndoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkora kĩgongona gĩaku kĩna thayũ, na gũkora athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mena thayũ, gũkora wabici ĩrĩ na thayũ, na gũkora hinya wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli chapter 2. Ndamĩhitha moko-inĩ maku, ndahitha kiugo gĩkĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha, ndetia Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũthomithie Ezekieli chapter 2 na twarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Chapter ĩno Mwathani ndamĩnengera na moko-inĩ maku. Jehova ũtũthomithie arĩwe, Jehova ũtũrute arĩwe, Jehova ũreke tũgũtaũkwo, ũreke tũkũmenye mũno, na ũreke Ngai wakwa Mwathani wakwa tũrutwo na tũthomithio nĩ mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Nĩ mũrutani mũnene Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiũĩ Mwathani, tũtingĩgũtha gĩthũri atĩ nĩ tũĩ, tũtingĩanĩrĩra tuge nĩ tũĩ,
ona tutingĩtua tuge nĩ tũĩ, nĩ kũrutwo tũrutagwo, nĩ gũthomithio tũthomithagio, nĩ kwĩrwo twĩragwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, nĩ kũrutwo tũrutagwo. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene hinya na mwene ũhoti, ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana ũthamaki-inĩ wa ithe, tũgataũkwo nĩ ithe Ngai ũrĩa atariĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, tũgataũkwo mũno nĩ araika Ngai ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, tũgataũkwo mũno nĩ ciũmbe inya iria i muoyo ona araika Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo nĩ ithuĩ ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana, na kũmenya mũno ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ũrĩa tariĩ, na kwĩmenya ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩama, na maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mũno ũtũguũrĩrie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhũthĩre tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria twakũhoya wambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere na chapter 2 twakũhoya twarane hamwe na ithuĩ, na twakũhoya wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba, ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church. Tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri. Kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ. Ugai nĩ twakĩmomora. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amũkũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa roho mũtheru. Ndarekereria mwaki wa roho mũtheru, ndarekereria mwaki wa roho mũtheru, ndarekereria mwaki wa roho mũtheru, ndarekereria hinya mwerũ, ũtorania mwerũ. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra. Twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahitha na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania, twainamanio ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe,
Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru no rĩu ndikwenda ũrũgameja watonya nĩ ũgũthondekera tũmũgoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTLKATA ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahinge no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu to nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima arĩa othe tũranyitanĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na tũrathoma twĩ hamwe na tũgathoma twĩ ngwatanĩro. Ngai witũ aromũteithia na amũhe ũũgĩ na ũmenyo tũgĩthoma tũgĩe na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai. Na Ngai amũrathime mũno na mũndũ arathimirwo o wĩra wa moko make na mũndũ arathimirwo o ũndũ ũrĩa erirĩirie. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 na nĩndĩroigire twĩtĩkanĩrie nawe nĩtwamĩtiriha mũthenya wa ira hatangĩkorwo hihi nginyanagia na hau nĩ harĩ mũndũ wĩna kĩũria kana mũndũ wĩna ũndũ angĩenda gũcomment thĩinĩ wa Ezekieli. Nĩ harĩ comment imwe njiguĩte ikangenia mũno na nĩ harĩ andũ amwe maraharĩrĩirie ciũria nyingĩ mũthenya ũngĩ no atĩ ciũria icio ciothe andũ arĩa metagĩrĩra kũnjũria ciũria nĩ mwamacokeirie. Ũguo ngagĩkena nĩ kũndeithĩrĩria mwena ũcio na ngakena nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire mwaro mwena ũcio ndũgakĩage gũkĩhagũka. Tondũ rĩrĩa ndoigire andũ mandĩke kana andũ marie kana andũ moige kũrĩa andũ metagĩrĩra kũria ciũria nyingĩ no igĩkorwo ciĩ thĩinĩ wanyu. Ũguo mũndũ akaiganĩra akona ndigĩtinda ngĩũria kĩũria tondũ nĩ gĩacokio nĩ ng'ania. Ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ũgĩcokeria mũndũ kĩũria na mũndũ ũcio ndũkũmenyaga kana nĩ aroria kĩũria ona niĩ ndiamenyaga macokete kwaria thutha ũyũ. Na mũthenya ũcio andũ magĩcomment na njĩra nene mũno. Ũguo ngagoca Ngai. Rĩu kwendaga atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ tũtigagei gũthiĩ tarĩ na mũtugo tondũ ibuku rĩrĩ nĩrĩtũrĩbatarĩte mũno na nĩrĩtũbatairie. Na reke ngwĩre okorwo he ibuku ndĩramiss tũthomange nĩ rĩrĩ tondũ nĩrĩetereire ihinda iraihu na nĩrĩarĩtio ũhoro warĩo ihinda iraihu nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia no nyende hihi o mũndũ ũmwe kana erĩ nĩ hendaga at least word of encouragement kũrĩ andũ arĩa tũnyitanĩire nao
na kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai mũndũ akaria kiugo kĩa ku-encourage mwenzake, gĩa ku-encourage ona mũrutani, Bwana asifiwe sana, gĩa gũ-comment no kũiga nĩ mũiganĩire nĩgetha tũkiuma hau tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ tũgũcenjia syllabus, ũguo tiguo tũrathomaga, no ikarage gĩcenjagia nĩ tondũ wa wagĩrĩru. Mwathani arogocwo mũno. Ona nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, twatiriha thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli rĩ, we wa commentire atĩa, tondũ kariganĩrwo, we waririo kiuga atĩa, nĩ harĩ na any compliments cia maũndũ magĩtiganĩte. Tareke tũkĩmenye kũigua kuma kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũnjĩtĩkĩrie nyingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 2 tũthome tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ ũhoro. Mũndũ nĩ oigaga nĩ njiganĩire, mũndũ nĩ oigaga rekei tũmĩrĩrie, andũ nĩ momanagĩrĩria, andũ nĩ mekĩranaga hinya, na andũ makanyitanĩra mũno, na ndũriganagĩrwo nĩ ũndũ wa komentire kana kĩũria woririe. Ũngĩũria kĩũria no cokerio anja ũrĩa ĩbatiĩ, ndũriganagĩrwo. Ũguo ũkomentĩte ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, tondũ ndũkũriganĩrwo atĩ nĩ twarĩkirie Ezekieli chapter 1 na ngiuga ũndũ mũna, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo arĩ ũndũ wa magegania mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩona nĩ wandĩka ũndũ mwega kana ũndũ mũritaritũ kana ũndũ mũũru, ũndũ ũtakonainie, ndingĩkũraga ngoro, tondũ nĩ kwĩruta tũreruta, ona niĩ ndĩrĩ o kwĩruta-inĩ, na nĩ gwĩkĩrana tũrekĩrana hinya, tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa gwĩkĩrana hinya. Ngai witũ arotũteithia, na ithuĩ rĩ nĩ tũĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, na ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũrenda. Nĩkĩo twĩ haha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, tondũ Ngai witũ nĩ atũthurĩire gũkorwo twĩ haha, na nĩ tũĩ ũrĩa tũrenda. Na mũndũ ũyũ ũrĩa arenda rĩ, nĩ akindagĩria harĩa arĩ, nĩ arũmagĩrĩra, nĩ abuataga, na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo arĩ ũhoro mũthaka mũno. Ũguo no nyende kũigua comment kana andũ nĩ maiganĩrĩte, kana andũ nĩ maraigua ũndũ ũcio wĩ mwagĩrĩru, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia o tũgĩthiaga na mbere na gwĩciria ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli 2 kwambĩrĩria raini 1. Ũguo ũndũ ũcio ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũteithia na agatũhe mũthingi mwega. Mũthingi ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ariũ na Ithe witũ nĩ mũthingi mũrũmu, na nĩ mũthingi ũgũthiĩ kũndũ kũraihu, nĩ mũthingi ũgũtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Ũguo mũthingi ũyũ ndikwenda ũire kana ũnyarare. Mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai mũnene, mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai ũhotanaga, mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai ũthikagĩrĩria, nĩ wa Ngai waragia, mũthingi ũyũ nĩ wa Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ athuri me kũrĩa njetha-inĩ marahoya, nĩ gũkoragwo na mahoya every Friday ma athuri thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa njetha-inĩ, na nĩ ngenaga nĩ tondũ woguo manyitanagĩra, na ithuĩ tũkoragwo off air, tondũ nĩ twarĩkirie kũmenya maũndũ merĩ matatũ, na tũkĩona ngĩmera to wega gũkoragwo hĩndĩ ciothe tũkĩanĩrĩra maũndũ marĩa tũrahoera, maũndũ marĩa tũrarĩrĩria, na ũndũ ũcio ũgakoragwo wĩ mwega mũno. Ũguo nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na no marĩ o kuo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ wega inyuĩ mũgomanĩte njetha-inĩ, Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na tondũ nĩ gĩkundi gĩa athuri na ndĩ mũthuri, rĩngĩ nĩ njiguaga ngĩhatĩrĩrĩka mwĩ kũu itarĩ kũu nĩ tondũ wa program, na tondũ Ngai witũ nĩ ekũhũthio maũndũ, Ngai aromũrathima na mũnyitĩrĩre biũ, tondũ mũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai biũ. Athuri a njetha-inĩ nĩ mũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai biũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na aromwĩka maũndũ mega. Noguo mũrũgamaga naniĩ mahoya-inĩ, ti kũndũ kũingĩ kũgĩa na ngwatanĩro ya mahoya ya kũrũgama na mũtungatĩri wao, na tondũ nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa muonete thĩinĩ wakwa, Ngai aromũtũria na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Ona warĩa mũno mũno mandũmagĩra video online kana mandĩko, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na no njetereire kũigua kana nĩ mwaiganĩra kana mũtiganĩire, nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ezekieli chapter 2. Ũguo ngĩaria ũguo rĩ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nyonete comment 2 atĩ nĩ tũiganĩrĩte, nĩ tũthiĩ na mbere, Ngai eke maũndũ manene, Ngai akũrathime, Ngai amũrathime, Ngai arathime
roreri othe a Theophilus TV mũrata wa Ngai na andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa YouTube ya Archbishop Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ na nyone comment ta ĩyo nĩgetha Ngai eke ũndũ na mũnjĩtĩkĩrie. Nĩ inyuĩ mũkũnjĩra no tũkũthiĩ na mbere na tuthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekiel 2 na he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩngenete ona nĩ atumia kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, mahoya macio mũhoyaga ti ma tũhũ, mahoya macio mũnyitanagĩra ti ma tũhũ. Ngoro ĩyo mũkoragwo nayo ya kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, mũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũtarĩ na mũthutũkanio wa kĩbamĩrĩ, mũtarĩ na nũ mũtongu nũ mũthĩni. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno na ngaigua kũnyiha mũno nĩ tondũ wanyu na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wanyu na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ruo rũciaro rwanyu o ũguo mũnyitagĩrĩra rũciaro rwanyu rũrotũra rwĩ rũrathime, ũtũũro wanyu ũrotũra wĩ mũririkane na mũikarĩre wanyu ũrotũra wĩ mwambatĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Ona andũ arĩa othe marĩ online, arĩa othe manyitagĩrĩra na mahoya, arĩa othe magwetaga kiugo kĩna hinya, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũhe thayũ na Ngai witũ amũhe gĩkeno. Nĩndona no ameni mũroiga na Ngai witũ eke ũndũ mũnene igũrũ rĩanyu. Mwaki ũyũ wa Roho Mũtheru wa Ngai ũngĩtaũkwo itu rĩa harũrũkio rĩa mathaithana kana kuohorwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mũtheru ndũrigaga, mwaki wa Roho Mũtheru nĩ ũtaũkĩkaga, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nginya hihi ona thiomi cia igũrũ nĩ itaũkĩkaga. Thiomi cia igũrũ nĩ itaũkĩkaga, thiomi cia araika nĩ itaũkĩkaga, nĩ kũrĩ thiomi cia andũ no itaũkĩkaga, no nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa roho no itaũkĩkaga, nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo nĩ tondũ andũ no marathioma na no itaũkĩkaga. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania gatagatĩ-inĩ ka mwaki ũyũ nĩ ũkorwo ũrĩ na Roho Mũtheru wa Ngai na thamiri yaku ĩ ng'ima. Thamiri yaku ĩ ng'ima nĩ ĩkoragwo ĩ njega na nĩ ĩgũteithagia mũno mũno gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Na thamiri yaku nĩ muoyo, na thamiri yaku ĩ muoyo na we wĩ muoyo na ndũrĩ na meciria mathũku. Ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ndĩkoragwo ĩkũraihĩrĩirie. Ũguo Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arotũma thamiri citũ igimare nĩgetha tũgacĩre gũtaũkwo nĩ maũndũ. Na haha nĩho rĩu tũrorete nĩ tondũ ndĩrakwĩrire nĩ tũkũgĩa na sense ya smell. Ũkaigua mũndũ ũcio wahũmũka kĩgongona-inĩ, smell yake ĩroiga atĩa. Mũndũ akorwo na smell ya ũhinga ũgataũkwo, mũndũ akorwo na smell ya waganu ũgataũkwo, mũndũ akorwo na smell ya matharaũ ũgataũkwo, mũndũ akorwo na smell ya ũici ũgataũkwo. Ngai witũ arotũririkana mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũhĩganĩtie, na tondũ maandĩko moigaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ rĩ, rekei twĩtĩkĩre tũthiĩ tũhĩganĩtie na twĩtĩkĩre tũthiĩ tũkĩnoranaga. Na ndĩrona ta mũiganĩire tondũ ndĩrona any comment. Ũguo niĩ nĩ ngũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 2. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ maiganĩra nĩ gũkira makiraga na andũ maiganĩra nĩ gweterera metagĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Robert Mathengi aroiga amen. Ezekiel chapter 1
iratumire ndaukwo muhianire wa Ngai uria utari na uria arutaga wira na muhianire wa ciumbe inya iri muoyo na njira nyingi. Niguo Ngai akurathima muno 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 Robert Mathenge na Ngai agwike wega. Nidona Priscilla Wanjiru akiuga atiriri, Bishop, before we continue, you started about 2 types of fire. 1, mwaki wa Roho Mutheru. Number 2, hukusema. Bwana asifiwe sana. Ndaririe uhoro wa miaki iri, na mwaki uyu umwe ni uria wonekaga na maitho, na mwaki wa Roho Mutheru nduonagwo na maitho. Kuma thutha wa Pentecostal, mwaki wa Roho Mutheru nduonagwo na maitho, ni wahithirwo. Na wahithirwo ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Thĩ nĩyagarũrũkire mũno, ti ũrĩa Roho Mutheru akoragwo acuhĩrĩire mũtitũ na acuhĩrĩire mĩtĩ na ũrĩa harũrũkaga mahinda na mahinda. Mwaki wa mbere kuonekana wonirwo nĩ Musa. Mwaki wa kerĩ kuonekana wonirwo nĩ atũmwo. No ũyũ watũmwo onaguo nĩ wahithirwo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa marĩ thĩ. Na no wone mwaki wa Roho Mutheru ta ũrĩa wonirwo nĩ Musa kĩhinga-inĩ, kĩhinga kĩrahĩa na gĩtirahĩa. No ngiuga atĩrĩrĩ, mwaki ũcio wa Musa nĩ wa gũtheria, nĩ wa kwamũra. Naguo mwaki wa Roho Mutheru, Bwana asifiwe sana, nĩ wa kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo, na nĩho thiomi ciumaga. Musa gũtioimire thiomi, kuoimire gũtũmwo na kwamũrwo, na akĩerekerio moko-inĩ ma mũthamaki warĩ mũmia ngoro mũno, ũrĩa wohete Isiraeli nogo na ũragũri. Tondũ Isiraeli rĩtiohetwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, rĩohetwo nĩ ahoi mĩhianano. Na rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩeka wega nĩ gũka. Nĩ kũrĩ ahoi mĩhianano moĩ kuoha andũ a kĩroho. No nĩgetha ũhote kuoha mũndũ wa kĩroho, no nginya wĩtue mũraika wa ũtheri. Nĩ kũrĩ arogi a kanua ahonoku, nĩ kũrĩ arogi na nyiti na metagwo ndũ na acini aithitũ ahonoku, na nĩo makoragwo magĩtaũkwo nĩ njata cia kũrĩa itariĩ, magacitharia na magacia. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ mwaki wa Roho Mutheru nĩ ũtaũkĩkaga tondũ nĩ kuohora wohoraga. Mwaki wa gũtũma ũthiĩ ũkohorane wonirwo nĩ Musa athiĩ akohora Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arotũririkana mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mĩaki ĩno ĩrĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ mwaki ũrĩkũ wĩ igũrũ rĩaku. No mwaki wa Roho Mutheru ndwacokire kuoneka rĩngĩ tiga hĩndĩ ya Pentecostal. Mwaki wa kĩhinga gĩkĩ hĩa ndwacokire kuoneka rĩngĩ tondũ andũ arĩa Ngai endaga, kana wĩra ũrĩa Ngai endaga kũrutĩra Musa nĩ amũrutĩire na akĩmũtũma kũrĩ Firaũni, na ũhoro ũcio ũgĩkinya mũthia. Nĩ kũrĩ mwaki ũngĩ ũrehagwo nĩ andũ wĩtagwo fire. Fire ya kũgwetana kanua nĩ ikinyagĩra andũ, na nĩ ikinyagĩra andũ na ĩgakinyĩra kĩgongona. Kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na itu rĩrekereirio na rĩataũkĩka nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo wonire ndamwĩra mwaki wa Musa warĩ wa kuohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, kĩrĩa kĩohetwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩarĩ kĩndũ kĩrathime. Nĩndakũririe atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Musa etwo na mwaki? Nĩ ũĩ tũgĩkinya ĩno Ezekieli 5 twambe tũthiĩ mbere hanini rĩ. Nĩ Ezekieli 5. Ngai nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na akaria maũndũ maingĩ mũno mogo na ũragũri. Na ũrĩa tũtabatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra Akalidei, na ũrĩa tũtabatiĩ nĩ kũrũmĩrĩra ago na aragũri.
nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo mwenjani. Mwenjani nĩ kĩnyũthi. Ũngĩtuĩria ũhoro wa mũndũ kwenjwo kana mũndũ kwĩyenja mũtwe, Ngai witũ arotũteithie mũno nĩgetha tũnyite. Ũngĩciria ũhoro wa mũndũ kwĩrwo athime njuĩrĩ yake, ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrerwo agayanie njuĩrĩ, na njuĩrĩ ũkarigwo ũkũmĩgayania atĩa kana ũkũmĩthima atĩa na ndĩthimĩkaga, gĩkoragwo kĩrĩ kĩgeranio kĩritũ mũno, tondũ nĩ ũndũ wa kuonania ndũngĩhota we ũtahotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Ta thikĩrĩria ũigue Ezekieli 5 hanini, ihana ta ndĩracokia ciũria imwe. Nawe we mũrũ wa mũndũ, wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ, ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo. Wĩyenje mũtwe naruo ona nderu, ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo ũgayanie njuĩrĩ ĩno. Ta thikĩrĩria ũigue njuĩrĩ ĩno ũrĩa rerweke nayo, nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ matukũ ma mũtharĩko mahinga. Matukũ ma mũtharĩko mahinga. Ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhiũ ndwere ciothe ciakuo. Ũguo nĩ kuga ũhurunje njuĩrĩ ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Neno nĩ njuĩrĩ ya mũndũ, na nĩ mũrũ wa mũndũ ũrerwo. Bwana asifiwe sana. Ũmĩhurunje. No ũhoro ũyũ rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre ariũ na arĩa ithe witũ, andũ nĩ mohagwo nĩ kaũndũ kanini mũno. Ningĩ ambĩrĩria kũmenya nĩguo kũgĩa na mbara kĩgongona-inĩ nĩ handkerchief ciakwa ndagĩre. Handkerchief iria hũthagĩra kĩgongona-inĩ. Handkerchief na tũtawero twĩrĩ twa white, na ngĩmenya tuoywo nũ, na tuoirwo no mũtungatĩri. Na Roho wa Ngai akĩndeithia mũno, nĩaingĩra ũrutani-inĩ mũhetanu wa kwenda kuoya the anointing ĩrĩa yothe hurunjĩte thĩinĩ wa kĩgongona, ta ũrĩa njuĩrĩ ya mwenjwo kana mwenjani ĩhurunjagwo. Ngai akĩndeithia kũruta igongona rĩruo, tondũ ũguo mũrona kũrĩ tiguo kũngĩrĩ, ũguo mũrona gũtariĩ tiguo kũngĩtariĩ. No ona gũtiũĩkaine nĩ kwamenyekire kana nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ ngacibũ ciora kĩgongona-inĩ, kana nĩ kũrĩ tũtawero tuora kĩgongona-inĩ. Ona ũhoro ũcio ndirĩ ndawaria. Ngai akĩaria na Ezekieli akĩmwĩra nĩ ihinda rĩa kũhurunja. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo metereire ũhurunje that anointing, ũhurunje mwaki ũcio wa Roho Mũtheru, mawoe metongie naguo na nĩ mahotaga. Mawoe metongorie naguo na nĩ mahotaga. Ũyũ akĩrwe kũhurunja njuĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na tũtikarũge mbere ya ndarama. Nĩ ũgũtaũkwo, na nĩ ndakwĩrire ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nginya nĩ pati ciaku cia njuĩrĩ korwo cia mwĩrĩ korwo no ũririkane ũrĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩ-perform wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga nĩ Ngai kũndũwĩrĩra na kũnyenda. Ariũ na ithe witũ ndikũmũhitha, Ngai nĩ anyendete. Na Ngai nĩ anjiguaga, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga na nĩ athikagĩrĩria. Na ndathikagĩrĩria nĩ tondũ ndĩ mwega. Haha mũnyitage mũno. Ũguo kũrĩ tiguo kũngĩrĩ. Uthamaki wa anointing warĩ muoe. Ũtorania wa anointing warĩ muoe. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra nĩ level ĩrĩa marĩ. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ gũsubmit nĩkĩ. Moi we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ na ũhoro wĩ thĩinĩ, na ndĩrakwĩrire ũgũkorwo wĩ ũira thutha wa mĩaka 2 nginya mĩaka 5 tũgũkorwo tũrĩ ũira-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha.
Oguo uhoro wa ciĩga ciaku cia mwĩrĩ na njuĩrĩ yaku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona rĩrĩa ũrathiĩ kĩnyũthi, niĩ nĩ hoyagĩra njuĩrĩ yakwa. Nĩ hoyagĩra njuĩrĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ yahũthĩkire. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo kĩruru kĩa mũndũ wa Ngai nĩ kĩrahonania, na nĩ tũgũkinya hau, kĩruru kĩa mũndũ wa Ngai nĩ kĩrahonania, nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya atĩ ona rwara rwaku warenga rwagwa haha ũrĩa mũrengaga ndwara na kanua nĩ rũrathime, tondũ nĩ rwara rwa mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwara rwa mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mbutu ciaku rĩrĩa wathiĩ kwenjwo wĩ mũndũ wa Ngai na ndiragiria wenjwo, ciagwa thĩ hau ciagwa, menya wĩ mũrathime. Harĩa thiaga kĩnyoci mahũthagĩra ciugo ici. Waingĩra gũkũ ona kũngĩkorwo kũmĩte atĩa, andũ maraga raini na nĩma nĩ ũira. Harĩa ndathiaga ngakĩgũra tũkuo, mũthuri ũcio na mũtumia tondũ nĩo magĩtũrĩte mahumbĩte, manjĩraga, Bishop ũngĩũka gũkũ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga, no gũtinde kũmĩte, no gũtinde kũhana ta gũtatarie, waingĩra andũ maraga raini na tũtiendagia 100 ona nĩ mabocagwo kũnjĩtĩra nguo ciĩ njerũ, mũgũre shati na mũbuto. Bwana asifiwe sana. Menya kĩndũ gĩaku gĩothe kĩrĩa wĩna kĩo, nginya mata maya nĩ marathime. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, mbara iria ndwaga cia kĩgongona mũtingĩcierewa na mũtingĩcinyita, tondũ rĩrĩ he level tũtakinyĩte. Kwĩ maũndũ ũngĩigua ũigue to kũrekania maathani, he maũndũ ũngĩona wone to kũrekania maathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai, na ndũkaire ihinda rĩrĩ kana ũrĩnyarare. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩoe o ũguo rĩtariĩ, wĩre Ngai nĩ thengio. Ũguo roho wa Ngai rĩrĩa warekereirio, roho mũtheru wa Ngai rĩrĩa warekereirio kũrĩ andũ, ta menyai nĩkĩ wekire. Nĩ mata, nĩ mĩhũmũ ya mũndũ ũgwĩtwo Petero ĩkĩhonokia andũ. Roho wa mwaki ũrĩa wonekire thĩinĩ wa kĩhinga-inĩ kĩa Moses, nĩkĩ gwekĩkire? Nĩ mũgambo wahingũkire, nĩ igũrũ rĩahingũkire. Ngai akĩaria na Musa akĩmwĩra ũkĩra ngũtũme, ũthiĩ ũkohore ciana ciakwa cia Isiraeli. Ũguo rĩrĩa Musa araria na Firaũni, nĩ mĩhũmũ ararekereria, Firaũni agetigĩra, tondũ nĩ mĩhũmũ ya mũndũ mũrathime. Rĩu nao diviners nĩ mahotaga kũiyũkia maũndũ maya, na mahota kũiyũkia maũndũ maya no maiye nginya he hĩndĩ ĩmwe ndarũire mbara yarĩ nditũ mũno, ya atumia mathirũkĩirie mũno kanitha-inĩ, marekaga ngiuma kanitha ũguo maĩ marĩa ndatigia maĩ, na nĩ ũira wĩkuo, kana nĩ Gĩthũrai 44, kana nĩ Njatha-inĩ, kana kũnyua na ngirathi, maĩ macio ndatigia makoya makanyua, na angĩ magethamba namo, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa moĩ, na angĩ meherio thĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga
nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũciaraga ciana atĩ no nginya mwana ũcio athiĩ akenjwo nĩ ũcũwe anga nĩ cũwe. Nĩ ũrĩ weciria? Na nĩ kũrĩ angĩ mekĩraga tũnyamũ haha kana gathi gakohwo nĩ cũwe kanyamũ haha. Macio nĩmo maũndũ mothe marĩa tũgũkorwo tũkĩmenya. Angĩkorwo roho wa thĩ wahurunjwo nĩ ũrakinyĩrĩra eneguo, ũguo noguo roho wa Ngai warekererio ũkinyagĩra andũ a Ngai. Ũguo noguo njuĩrĩ ĩno ya mũrũ wa mũndũ erirwo erwenji eyenje mũtwe na amĩgayanie na mwakĩrwo amĩgũthe. Ũguo kũgũtha ũguo nĩ kuga hurunja. Ngai witũ arotũteithia. Rĩu rĩrĩa handicap icio ciairwo nĩguo kĩnyararo kĩambĩrĩirie, nĩguo kĩhũthio kĩagĩire. No kanitha ndũngĩtaũkwo na ndũngĩmenya na ndũngĩaria, nĩ ruo rwa gũkũrĩra na thĩiniĩ. No nawe ũkaruta igongona rĩruo, na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno. Bwana asifiwe sana. Nigetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ mũkũhĩga na nĩ mũgũkĩra. Na ndũkona ta wĩ thutha mũno, wĩ hakuhĩ mũno tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na rĩrĩa mũigua mũndũ nĩ atuĩka mũruti wa magongona, ti andũ othe Ngai ehokagĩra kũruta magongona. Nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ũrĩa ũkoragwo etereirwo arie mũgambo nĩ igũrũ. Mwega kana mũũru? Na ngĩhũthĩra kiugo kĩritũ mũno, no andũ makĩaga gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngũgũcokia na thutha hanini. Rĩrĩa bũrũri witũ ũrarĩ na mũiyũro wa maĩ, twarũgamire kĩgongona-inĩ njatha-inĩ na inyuĩ. Niĩ ndietire maruru mĩcindwe, ndietire mbura cindwe, tondũ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ akoragwo agĩtaũkwo nĩ kwao ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Na no akũnine. Niĩ ndingĩruma mũndũ, ndingĩruma mũndũ na ndingĩorota mũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrakwĩrire ũguo na wĩtĩkie, ona ũngĩnjikia twara iniũrũ, ona ũngĩũka ũnume kĩreru, siwezi, siwezi. Ngai angĩkenda kũrĩhĩria nĩ akarĩhĩria. No gũtirĩ kĩndũ kĩendaga kũninwo gĩthiraga thĩinĩ wakwa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthira. Have that in mind. Rĩrĩa mũiyũro mũnene wa maĩ waiyũrire, bũrũri ũkĩagaga nĩ maĩ, twarũgamire na inyuĩ njatha-inĩ. Ngira Ngai rũthĩrĩria moko maya, nĩwe mamũrĩte. Na nĩ ndĩrakũrana mbura nĩ itũ na nĩ yaku. Na niĩ na mbura tũrĩ aku. Nĩngwenda kũmenya nĩkĩ kĩbatiĩ kũnoha kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũnoha mbura ĩ, na mbura nĩ mũrũ wa maitũ ĩ, kana ithuĩ tũbatiĩ kũnohwo nĩ mbura. He mũtungatĩri ũmwe warĩ online wanjũririe ciũria nditũ mũno. Ndikuga ciũria iria njũririe, no nĩ amakire. Ariũ na arĩ ithe witũ, ti atĩ ũthĩnjĩri ndwanageria kũharaganio, no ndũngĩthira. Ndũgakorwo na thĩna wĩcirie atĩ ũthĩnjĩri ũyũ nĩ ũgũthira, atĩ ũtungata ũyũ nĩ ũgũthira, tondũ ti wakwa nani, nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei tũmenyerere mũno na tũtaũkwo mũno nĩ maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno na marĩa megũtũhĩgia maritũ mũno. Rekei ndĩmwĩre me thĩiniĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tondũ ona rĩngĩ mũndũ arĩkinyaga handũ agekunya ũguo arore kana nĩ nomo, tondũ nĩ tũgũthoma.
na gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Ndoka haha Ezekiel 5 nĩ tondũ wa roho ũrĩa roho ũrekagĩrĩrio. Ũguo noguo mũndũ erirwo arekererie na gũthe njuĩrĩ ciake. Na icio nĩ njuĩrĩ. Ũguo rĩ, tarĩu na ingĩenja njuĩrĩ ciakwa ndĩmwĩra nĩ ndahurunja njuĩrĩ ciakwa, andũ mangiuga atĩ ũyũ nĩ atuĩkire mũrogi. Na ndirakiuga gũgĩkwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũnabii Samueli, Israeli makĩaga ng'ondu mangĩrutĩra Ngai igongona. Ũcio nake no. Joseph. Thimũ ici negenire. Ici nacio ti honoku. Nĩ ngugo. Magĩkorwo me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, maikũrũkire kĩanda gũtaha maĩ, na kĩgongona kĩu gĩtiarĩ gĩkoroge kana gĩthiminde. Magĩũka na maĩ plain, magĩita kĩgongona-inĩ gĩgĩthira rũkũngũ. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩu. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Makĩhurunja maĩ, magĩtheria kĩgongona, mũndũ ũtarĩ ng'ombe, mũndũ ũtarĩ mbũri, mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩa kũruta, maĩ magĩtuĩka igongona maitho-inĩ ma Samueli. Na Samueli akĩambararia moko ma andũ acio, akĩambararia igongona rĩu rĩarutirwo rĩa maĩ na ngoro theru na meciria matheru, na andũ acio makĩrathimirwo nĩ Ngai. Ũguo roho wa Ngai arekagĩrĩrio nĩgetha akinyĩrĩre andũ. Arekagĩrĩrio nĩgetha ohore andũ. Arekagĩrĩrio nĩgetha ahunjĩrie andũ. Na roho mũtheru wa Ngai nĩ ahonanagia. Na kĩndũ kĩrĩa roho mũtheru wa Ngai ambaga kũhonia nĩ ngoro ya waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ũguo mĩaki nĩ hurunjagwo, nĩ tũmagwo, nĩ thiaga na nĩ yathĩkaga. Ngai to nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Atĩ ningĩ woe gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatatũ ũkĩgũthe na rũhuho, niĩ na niĩ njomore rũhiũ rwa njora rũkĩrũmĩrĩre. Rũhiũ rũu rwa njora rũrarũmĩrĩra kĩ? Na nĩ njuĩrĩ, akĩrĩ njuĩrĩ ya hurunjwo. Ũkĩragia andũ a Ngai, aria baba na arĩa baba, mũrĩ ahoro. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugu gwa Saitani, roho mũtheru oka, roho ũkakĩhingũrĩra, ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite tondũ nĩho tũrĩ. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, no menya nĩ nginya andũ anyu na andũ aku na andũ makwĩgie. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩ hĩndĩ ya kũmenwo na kũnyararwo, no ndũkeyũrĩrie, ndũkegũthĩre na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo. Wĩrwo gũthe nĩwe wĩ hakuhĩ. Tangĩ magũragĩrwo mũgate na iria manduĩrie.
niĩ thekeragĩra na nĩ athuri anene araigua tu ngwairu na ngerũ ũgathekerera mũndũ. Tiga ndĩ na mũndũ ũcio ũgaikara nake hau na ũkamũhe mũcara mweri wa mbere na wa kerĩ ahote gũgũtuĩria wega na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ ũkanĩtio kũgũtha ruototia. Ũthĩnjĩri nĩ ũrĩ ruo. Ngwĩraga atĩrĩrĩ na ũnjigue, niĩ nginya nyenje ndiũragaga. Ona ngũkũ ũngĩũka ũtinda gũkĩningĩria ngũthĩnjĩra ndingĩgũthĩnjĩra, ndingĩita thakame. Mbũri itithĩnjagĩrwo kanitha-inĩ, nĩ mathi mathĩnjĩre na kũu moke na nyama thĩnje, no gũtigaitwo thakame. Ũcio nĩ watho wakwa rĩu ndĩho tondũ nĩ njũĩ ũthĩnjĩri wakwa ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, na ti nyama itarĩaga, ona ndũngĩnjinda gũthũgũna mbaru, no ti thĩnjĩrwo hau njatha-inĩ ndingĩtĩkĩra. Nĩ ndaiguire Pastor Maina wa Thika acokera ũhoro ũcio tũreheirwo mbũri nĩ andũ a Nanyuki, akĩnjĩra mũririkane gĩkĩ kĩgongona gĩtigitagĩrwo thakame o yothe. Na ndiroiga nĩ ũru kũrĩa mbũri, ndiroiga nĩ ũru kũrĩa ng'ombe, no kũu ndũigũita tatha. Awariga witũ magĩita tatha na kũu nani atĩ ndĩrate tatha andũ marĩ nĩ thĩnjĩrwo na kũu yũke ithĩnje. Na ndiroiga nĩ mehia, no niĩ harĩ niĩ rĩ nĩ njiguaga itekwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo rekei tũmenye twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrutwo. Nĩwona karwara gaka gaku kanini, nĩguo ndakwĩrire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ke bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, no to ũkorwo nĩ ũkairaga. Kwĩ hĩndĩ ndahoire andũ njatha-inĩ ngiuga, Mwathani andũ aya aku matigwĩkwo operation, marutwo ciĩga imwe magathikwo matarĩ na ciĩga imwe. Nĩ ndaregire, ngĩrega ngĩra Ngai nĩ ndarega. Atumia aya gũkũ gũtinagio nyondo tĩ nĩ ũndũ wa cancer, nimekata. Icio ciĩga ciĩna bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndarega andũ aya gũtinagio magũrũ, nĩ ndarega tondũ nĩ njũĩ what it means kũgũrũ kwa mũndũ wa Ngai. Tara mũndũ gwĩtwo Elisha, mahĩndĩ make, mahĩndĩ ma Elisha marahutania na mũndũ. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa aringire kĩa mũico agĩkinya 14, tondũ aringire ciama nyingĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria rĩu nĩ twataũkwo na nĩ wega nĩ ciũria icio, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tareke tũingĩre na wĩharĩrie kũria kĩũria na gũthikĩrĩria, tondũ ũhoro wĩ haha. Ũhoro wĩ haha. Na nĩndĩrĩendaga Ngai agatũhe time enough ya gũthoma na kũrania ciũria, na Ngai atwĩhokere mathaa, ariũ na arĩ ithe witũ, na ndũkagage ũkindĩrie, tondũ haha hatirenda mwagago, tondũ rĩu Ngai nĩ egũkũhe ĩtagwo sense of smell. Mwamĩtirie atĩa andũ a Ngai? Wathomis, my learned friend, mwamĩtirie atĩa ĩno sense of smell? My learned friend, mekũmĩtaha na gĩthũngũ nĩ kũmaka mũkũmaka. Rũgama ũguo, eterera hani. Haya. Hallelujah. Nakĩo gĩthomo gĩkĩ tũgĩthoma nĩ ngũmwĩnyihĩria mũno, mũhoere mũno mũhoere mũno. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wa 2 kwambĩrĩria 1, nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria, acenjerio rĩtwa, na nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, nĩ ndĩmwĩrĩte andũ a Ngai mwĩhande wega, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Hallelujah. Nĩ aigana
meharirie kwihanda wega twirugamie na maguru maitu twaranirie na Ngai nake Ngai aranirie na ithuĩ nĩ aigana. Tarekei ndĩmwĩre ũthĩnjĩri wĩruo ũgĩkarario gwaku nyũmba ũgĩkarario haya ũthĩnjĩri wĩruo ũgĩkarario kĩgongona-inĩ ũthĩnjĩri wĩruo ona ũhonokio wĩruo na atumia arĩa honoku piũ arĩa mahoyaga thuri ya rũtho na magĩũka mandre players na komwe haha muge ameni ti atĩ ti tondũ mũtingĩhũthĩra kĩbua no nĩ tondũ nĩ mũtĩĩte na mũtinogaga nĩ gũtĩĩa mũtinogaga nĩ gũsubmit tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtinogaga nĩ gũkũririkania rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo rakĩrwo atĩrĩrĩ wĩrũgamie na ndũrerwo wĩrũgamie na magũrũ ma mũndũ no igua hata hagwetwo magũrũ ma gĩthirĩ wa nding'ori. Mwathani arogocwo ta wĩrore magũrũ maku haya magũrũ maya matagĩkonjanĩtio na makwa ta ũrĩa maciũmbe ici nyai muoyo manyitithanĩtio. Arakĩendwo wĩrũgamie wiki werĩ nĩ ũkwĩrũgamia wĩ wiki nĩ ũkwĩhanda wega ta mũndũrũme. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ ũkwĩhanda wega ta mũndũrũme mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkwĩhanda wega ta mũtumia ngatha tondũ wakorwo ndwĩhota rĩ ĩra Ngai niĩ ndiĩhota nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ no ndakũhoya ũhande wega arĩ we nigetha hote kũrũgama wega na hote Bwana asifiwe sana kwĩrũgamia na magũrũ makwa nigetha we Ngai waranĩrie na niĩ. Ndũkarũgame na magũrũ ma kĩgongona rũgama na magũrũ maku. Ndũkarũgame na magũrũ ma bishop waku kana ma bishop waku rũgama na magũrũ maku Ngai aranĩrie nawe tondũ nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. Haya ũraiguire magũrũ mena kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 atĩ maratongorio nĩ Roho Mũtheru. O kũrĩa guothe Roho Mũtheru arathiĩ nĩkuo magũrũ maya marathiĩ na mũranjĩra atĩrĩrĩ inyuĩ atĩ magũrũ macio mena thamiri atĩ magũrũ macio me muoyo. Rĩu rĩ mũrũ wa mũndũ akĩheo ũhoro rĩ nĩonete ciũmbe ici nyai muoyo na akamenya magũrũ macio ũrĩa matariĩ na akamenya mathagu macio ũrĩa matariĩ na akamenya ciongo ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana na akamenya mbara ũrĩa itariĩ. Bwana asifiwe sana. Na igera ũrĩa itariĩ agataũkwo nĩ maũndũ mothe. Rĩu arakĩrwo atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ ndũkae kũrũgama na maũndũ marĩa ũronire na ciũmbe nyai muoyo. Ndũkae kũrũgama na ũingĩ wa andũ mũrũ wa mũndũ. Ndũkae kũrũgama mũrũ wa mũndũ na gĩkundi gĩa kũhotithĩria kanitha ũrũgame na ũhote kũrĩha bills. Ũcio ti kanitha. Kanitha wa Ngai wathanagĩrwo nĩ Ngai ariũ na ithe witũ. Kanitha wa Ngai wathanagĩrwo nĩ Ngai mwene wĩra niwe ũĩ ũkũruta wĩra nake. Niĩ ta ndingĩikara ndĩmwĩre atĩ mũndĩhithie mbirũ ciarutia wĩra nĩ ndĩmwĩre mũrute taithi. Bwana asifiwe sana. Menye ũrĩa ngwĩka na taithi ĩyo na matirĩ hĩndĩ makaga mũcara kana macererwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩa mararuta wĩra ũyũ wa production nĩ ihiga rĩmwe rĩakwa rĩa gũkinya handũ igũrũ hote kũhaicia kayũ mũno. Ũguo andũ acio nĩ mamenyererwo nĩ Ngai kũgerera moko-inĩ maya. Tondũ ithuĩ we are just a soft steward. Tũrĩ arori a indo cia wĩra wa Baba.
Riu mũrũ wa mũndũ akĩrwo tiga kuona aboriganĩrwo hanini. Aboriganĩrwo hanini. Aboriganĩrwo hanini nĩ ciũmbe ici inya imwe ũronire. Tamba wiki atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ wambie utige kurora magũrũ ma ciũmbe icio wĩhande na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Bwana asifiwe sana. Ni ũkwĩhanda kana nĩ kũhandwo kũhandwo? Nĩ ũĩ andũ nĩ megũtiga tũmaũndũ twĩho. Acirika nĩ mekũhĩga kũrĩ ahunjia akorwo megũthomithio nĩ niĩ, tondũ gĩthomo kĩrĩa ngũthomithagia wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ His Grace, His Highness, Honorable Archbishop Helen Wanji. Wewe nĩ gũthaka ũrathaka. Ona theology mationaga gĩkĩ. To nĩ kĩa Roho Mũtheru. Kĩa Roho Mũtheru nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Ariũ na arĩ ithe witũ. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Ta thikĩrĩria raini ya kerĩ. Na ũnjĩre kana nĩ ũkwĩrũgamia na magũrũ maku mũrũ wa mũndũ. Mũisiraeli ũyũ nĩ ũkwĩrũgamia na magũrũ maku. Mwagagagio nĩkĩ? Mwagagagio nĩkĩ? Hallelujah. Mwagagagio nĩkĩ? Tareke korwo twĩ kanitha-inĩ handũ hega tũrona na wega rĩ, ingĩakwĩra ũthome. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ na ya gatatũ nyitithanie. Na wakorwo nĩ ũkwĩhanda wega wĩre Ngai, ndeithia Ngai hote kwĩhanda wega. To nĩ ngwenda, hallelujah, twaranĩrie nawe. Na mũndũ mũraranĩria na Ngai rĩ, hena ũndũ ekwambĩte gũkuonia maitho-inĩ maku nĩ mahingũka, meciria maku nĩ mohoka. Rĩu nĩ wona, rĩu nĩ woima kĩrĩa-inĩ gĩake, karũĩ-inĩ gake Bahari, nĩ wehera hau. Nĩ watwara ũrebo-inĩ ingĩ, wathomithio wĩ Ezekieli, wacoka ningĩ warehwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũteithia. No kiuga nĩ ũkwĩhanda rĩ, tongerera kiugo Ngai ndeithia. Nĩ kwĩhanda na magũrũ makwa, nĩ ngwĩrũgamia na magũrũ makwa, twaranĩrie nawe Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndĩroiga Ngai wahotithia, ndeithia hote kwĩhanda na magũrũ makwa. Tũgũkorwo andũ maneciria ndanehanda na magũrũ ma bamĩrĩ imwe, ndanehanda na magũrũ ma andũ arĩa atongu, ndanehanda na magũrũ ma andũ arĩa marĩ hinya. No niĩ ndirĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndehanda nayo, ndĩhandaga ndĩrĩ o nyiki. Ndirĩ itonga ndĩnyitithania nacio, ndĩhandaga ndĩrĩ o nyiki. Ndirĩ andũ meigweta ndĩnyitithania nao, nĩo mokaga kwĩnyitithania na niĩ kuma kĩhumo. Bwana asifiwe sana. Na hau ũnyite mũno. Ngai, tondũ magũrũ maya marakĩoneka ta maregerete rĩ, mekĩre hinya ĩ, na ũndeithie kũhota kwĩhanda, nĩ tondũ wa ihinda rĩa ruo rĩa kiugo gĩaku, mahinda marĩa tũrĩ. Ngai ũndeithie na ũhotithie kwĩhanda, nĩ tondũ wa ihinda rĩa mathĩna marĩa kanitha waku ũragererio. Andũ rĩu ti kanitha marenda kũhanda, nĩ wariĩ wa kũrĩa na kũnyua na gũikara andũ marĩ agemu, na kũgũraga nguo wiki nigetha wonanie ũyũ mũrathime. Nguo ingĩ twĩhumbaga nĩ ceremonial, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũhoro wa mwĩhumbĩre, na nĩndakwĩrire. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matuĩtwo ngombo ya nguo, no ngombo wa nguo ndumagwo, umagwo mũndũ akua. Have that in mind. Nĩ kũgũthomithia ũhoro wa ngombo wa nguo. Ũkombo wa thigara rĩ, githĩ to mbeca ihũthagĩra? Ũkombo wa njohi rĩ, githĩ to mbeca ihũthagĩra? Ũkombo wa ũmaraya rĩ, githĩ to njohi ihũthagĩra?
to mbeca ihuthagira. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũkombo wa nguo ũkoragwo wĩ wa kũfade na wa gũtua mũndũ ũcio nĩ mũrathime mũno, nĩkĩo tũramuma thutha. Na ndakwĩra wĩtĩkie nĩ mũrathime tondũ inyuĩ nĩ mũroraga nguo, nĩ mũroraga mĩhumbĩre, nĩ mũroraga mĩkĩrĩre. Kwĩ ndĩndekĩrire cati ĩmwe haha maita matatũ rũcinĩ na njina hwainĩ, ũmwe wanyu akĩhũrĩra thimũ haha inbox, Bishop wĩkĩrire cati ĩyo maita matatũ. Ngĩmũria mũrũ ithe witũ, kiugo no ngagĩgo kĩhanaine gĩthĩ gũtima mahe ma rũcinĩ na ma hwainĩ, ndutige kũrora nguo tondũ nĩ tuohagwo na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana wagĩa na revelation nginya hau. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ ngombo cia nguo, na ngombo ya nguo kĩgongona-inĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ nĩwe gucagĩrĩria andũ. Nĩ ndamathia na mbemwe tondũ nĩgetha andũ metĩkie ndĩ mũrathime rĩ, akĩrĩ njũkage na gacati kerũ o mũthenya, akĩrĩ andũ ũrenda kũpruvĩra atakĩrĩ Ngai. Na ndiroiga kwĩhumba nĩ kũũru ũĩ, Ngai ũroteithia andũ no mahe ũgĩ no taũku. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ no kombo wĩho ũhandagwo thĩinĩ wa honoki, thĩinĩ wa atungatĩri, ahunjia a arũme na athuri na atumia na airĩtu, ũhoro wa mwĩhumbĩre. Ati ndiposa watu waone nimebarikiwa. Unajua sasa nikirudia ile nguo nilikuwa naye Sunday, hawataona Mungu ndani yangu. Israeli rĩrĩa Ngai endete gũgũkĩra, maikarire na nguo ĩmwe mĩaka 40. Yahumbagwo riri wa matu-inĩ, yathambagio na omo wa matu-inĩ. Nĩ mũraigua kĩhunjio kĩu wega andũ a Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu weri na Mũisiraeli nĩ ũmwende mĩaka 40, kana mũtithoma mũkaigua nguo ciao itiatuĩkaga, nguo ciao itiagacaga. Saitani akĩgarũra ũndũ ũcio, akĩenda gũtua nĩ ũrimũ Mũisiraeli gũikara na nguo ĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩtĩĩrwo maũthĩ. Roho wa gũtĩĩra andũ maũthĩ ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu gũkĩrĩ andũ mathiaga leaf, na tondũ me thĩinĩ wa ũkombo-inĩ wa nguo, ũkũiga no nginya ngĩcoka rĩ, matikone ta ndĩrakĩhũrĩkire mũno ngĩgũre gakuo kerũ, nĩ ũkombo wa nguo. Nĩ kũrĩ andũ makĩinũka kwao mũciĩ kũgeithia aciari, no nginya magũre kitenge kĩerũ, nĩgetha andũ a itũũra manyone. Ndũrona kĩndũ kĩu, andũ a itũũra matigakĩone ta ngĩũkagwo na nguo ĩmwe, manyona ũguo makamenya kwanja ũikaraga ũguo, manyona ũguo magetĩkio na ndĩrĩ ũguo. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo andũ a Ngai, kana ndĩ thutha kana ndĩ mbere, kana ndĩrateng'era. Ta njokeriai hau na mũnjĩre kana nĩ mũrataũkwo nĩ ũhoro ũcio wa ũkombo wa nguo. Wĩhande na magũrũ maku, wĩhande na magũrũ maku. Wakorwo Ngai nĩ akũhete cia magarũrĩra merĩ, ĩra Ngai nĩ thengio, no ndũgatuĩke ngombo yacio, ndũgatuĩke ngombo ya nguo. Nĩ kũrĩ ciĩkĩragwo nginya uniform, na nĩ cia kũnyuĩkia andũ arĩa matarĩ na hinya, nĩ cia kũnyuĩkia andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Niĩ nĩ ndaregire kĩoho kĩu gĩa gwĩkĩraga atĩ thuti ihanaine na andũ. Mina kanga kĩbiangu, ona gũkĩnyona harĩa njatha-inĩ na gaki na bethi jini na kagoti, na hĩndĩ ĩyo roho wa Ngai akaharũrũka. Haleluya. To thuti tu, Mwathani arogocwo, tondũ ndirĩ ũkombo-inĩ wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ũgeciragia nĩ wendo, no nĩ ũhinga wa kwenda kũfool andũ mone kapu ĩyo nĩ njega. Mũthuri ekĩra thuti ya yellow, mũtumia ekĩraga thuti cia yellow, mũtituanagia cia thĩiniĩ, mũtuanagia cia igũrũ.
kwĩ hĩndĩ mũrĩkĩra uniform ndĩmwe nĩ ngwenda kuona nginya cia thĩinĩ kana nĩ ihanaine. Haleluya. Kanitha Mwathani arogocwo. Tondũ ihananaga cia igũrũ no cia thĩinĩ itihanaine. Bwana asifiwe sana. Tondũ ici cia igũrũ nĩcio cia kũhenia andũ. That couple was very smart and very extremely smart. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Twehere ũkombo-inĩ wa maũndũ mamwe nigetha tũhote kwĩrũgamia na magũrũ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thomera-inĩ ya kerĩ nigetha thome na ya gatatũ nyitithanie. Take twambĩrĩrie mwe. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku twaranĩrie nawe. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa. Agĩtonya thĩinĩ wakwa. Akĩndũgamia na magũrũ makwa. Na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Ugai ameni nene. Na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio araria. Roho ũyũ wa mwaki ũgĩũka ũgĩtonya thĩinĩ no nduonekire nĩ mũndũ ũngĩ. Nowe nĩataũkirwo nĩ Roho Mũtheru watonya thĩinĩ wake. Akĩndũgamia na magũrũ makwa. Na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Ketũthomera-inĩ ya gatatũ. Nigetha tũtwarane wega. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩkũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ nginya ũmũthĩ. Rĩu takĩnjĩrai atĩrĩ, niĩ mũrenda njage kũremerwo nĩkĩ? O nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Haleluya. Nake agĩkĩnjĩra, mũrũ wa mũndũ, nĩwathikĩrĩria na haha aratarĩrio kahora, nĩgũkũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema cio nyene ona maithe macio o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Ugai ameni. Nĩgũtũmwo atũmwo. Ũyũ atũmwo na design ĩrĩkũ? Ya kuona igũrũ rĩemũkĩte. Ndĩrenda haha ũnyite. Harĩa nĩ harĩ na Musa, na nĩngũcokereirie ũhoro ũcio rĩngĩ. Nĩ harĩ na atũmwo Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũyũ nake nĩ athagathagwo gũtũmwo, no nĩ kuona onire igũrũ rĩemũkĩte, akĩona kĩoneki kĩa Ngai. Ona nĩtwagĩthiĩ mũno rĩu ũtagĩtaũkĩtwo. Nĩtwagĩthiĩ kũraihu ũtataũkĩtwo. Tareke tũthomera-inĩ ya kana. Ũigue. Nacio ciana icio nĩciĩndĩire nĩimwĩtĩĩire na ikoma ngoro. Ugai amen. Nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio. Ciana icio nyũmũ ngoro. Ciana nyũmũ ngoro mũno. Kwa hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, ngĩma tũkĩingĩra igũrũ ibuku rĩa Ezekieli rĩ, nĩtũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wainĩte rwĩmbo rwetagwo Burugo womirie ngoro nyuage mũng'arĩ rĩ, ecirĩtie atĩa? Kaĩ athomete ibuku rĩa Ezekieli? Na ngĩrĩkia. No andũ rĩ, rĩngĩ ngĩaria tigane rĩu andũ mathiĩte makĩndaũkagwo na makĩnyitaga rĩ, wathondekaga no ũguo we storyteller.
no rĩu nĩ njũĩ nĩ umĩte level-inĩ ĩyo, nĩ umĩte level-inĩ ĩyo, tondũ nĩ nderaga andũ nĩ tũretha gathaga kũingĩra ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, na tũhoe Ngai mũno tũtikanaine rwĩmbo rwa burugo womirie ngoro nyuage mũng'ari. Andũ aya nĩ momĩtie na ngoro ikoma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe ũciĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Tathikĩrĩria ngwĩre, kaba kwaria, kaba kuga, kaba gũkanania, tondũ andũ aya na moma ngoro, andũ aya na moma ciongo, andũ aya na mekĩra ma uniform mahanaine nĩgetha mahote kũhĩnĩrĩria andũ. Waria, Ngai nĩ akareka mũthenya ũmwe wa mĩthenya mamenye haha hoima na mũnabii, handũ haha hoima na mũlawii mũthĩnjĩri Ngai, hoima na mũthĩnjĩri Ngai mũlawii. Ngai ndakareka mage kũmenya, na Ngai ndakareka mage gũtaũkwo. Tau nĩ ndĩrakananĩtie James Karanja aciende 44, ithe ndaratigire wĩra njatha-inĩ, nĩ ndĩroigĩte ndagathiĩ 44. Watiga wĩra njatha-inĩ usiende 44 kupotelea huko, as long as ni Theophilus Church na ngero ũrĩa wagĩrĩire kwĩrwo. Githĩ ndwatiga wĩra njatha-inĩ na wandĩka marũa ma resignation nĩ Karanja ĩtiga gũthiĩ 44. No ngĩthiĩ TV-inĩ sina shida, lakini Theophilus Church wacha kwenda na gĩtũmi gĩakwa. Nginya ihinda rĩkinye, mũndũ aikare thĩ mwaranĩrie ũmwĩre ihĩtia rĩaku nĩ rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, thĩna waku nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Wona wagarũrĩra rĩ, very good. Matingĩmenya hoima mũnabii ũtarĩtie, matingĩmenya hoima mũndũ wa Ngai ũtarĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndikoragwo itarĩtie, ngoragwo njarĩtie, ngoragwo ngananĩtie. No ciongo cia kĩũma-rĩ njĩke atĩa? Na ndĩrĩcitinia nĩ ũgũthitangwo nĩ watho. Ndĩcitinagio nĩ mũigua. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya 5. Nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu, nĩ makamenya hoima mũnabii na nĩ gũkwarĩtio. Ũguo to nginya ũigua na to nginya wathĩkĩrwo. Andũ matigaga wĩra 44 makorĩra njatha-inĩ, magatiga wĩra njatha-inĩ makorĩra 44, na matiko matigĩte nĩ tondũ wa wega. We ũhoya andũ ũhoro ũheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nacio nĩ ikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, ona ingĩkũigua kana irege gũkũigua nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu, no makamenya hoima mũnabii, no makamenya hoima mũnabii, nĩ makamenya nĩ gũkwarĩtio nĩ maandĩko, andũ kũũma ciongo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Audio ciĩ thimũ-inĩ ĩno ya gũkanania ũrĩa itarenda. Ndihithaga, njĩkaga ũndũ openly. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigeraga ngĩrĩrĩba. No rĩrĩ
ona tiga tũgũkĩingĩraga Ezekieli 2 korwo tũrokire tũmĩthomete rĩ githĩ to tũkĩrwo nĩ ndemano iria ciagĩthire no inyuĩ mũtikĩrĩa irakwa atĩ nĩ twarĩkia chapter 1 na maũndũ marĩa mothe mekĩkaga maringanaga na maandĩko marĩa tũrathoma mumenye ũguo tondũ kĩgongona gĩtongoragio nĩ Ngai na kĩrĩithagio nĩ Ngai na irio citũ cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gĩkoragwo gĩgĩtũkania na gĩgĩtũtongoria. To nginya wathĩkĩrwo harĩa ũrĩ, to nginya ũiguo, na ti kuuga atĩ ndũĩ Ngai, na ti kuuga atĩ ndũĩ gwathana, nĩ kiugo kĩa Ngai na no nginya kĩhinge. Kiugo kĩa Ngai no nginya kĩhinge. Uge wa Jehova Jireh no nginya ũhinge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkaigua ngĩmakĩrwo Bishop nĩ arabutire wĩra, niĩ ndibutĩte mũndũ wĩra, ona ndirĩ ndabuta mũndũ, nĩ marũa mandĩkaga, nĩ ndanoga nĩ gũkũ, nĩ ndairio ngoro nĩwe, ona ndigakũgeithia twatũngana bara, wake sawa, na nĩ ngagĩcaini. Maũndũ marĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩgeragĩra, korwo no mũtaũkwo mũngĩtũũra maru-inĩ. Na rĩkorwo mwakuithio mũrigo wa mahoya nĩ Ngai, ũthaithanĩrĩre ngoro yaku na meciria maku, no thaithanĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeirwo. Na nĩ wĩra mũnene. Nawe ũtaũkwo na ũmenye ũrathoma gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia atĩa. Wakorwo ũrarĩ wa kanua kaingĩ nyamaza. Mwanaume kama mwanaume. Wakorwo ũrarĩ na maũndũ maingĩ kira. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ngananagia. He hĩndĩ ĩmwe ndathire Limuru, kanitha-inĩ wa Limuru, nĩgetha gũkĩohingwo. Ngĩra pastor ũrĩa warĩ kuo, Pastor Kamau, ngĩmwĩra nĩ ndoka na ndĩnina mĩeri ĩno, ũthure maũndũ maya, ngwamũre ngũitĩrĩrie maguta, ũhote gũtungata Ngai wega, kana ũthiĩ kũrĩa ũrenda. Na nĩnguaga mũira, na wona wathiĩ woima moko-inĩ makwa, na ndiroiga moko ma gĩthirĩ nĩ matheru mũno, ndwĩthiũrũrũkia mĩeri. Acokire mĩako-inĩ, to mĩeri 6 yagĩthirire, na ũnabii nĩ warekereirio. Nĩ waga kũigua nĩ mwangaya ndĩ muoyo, nĩ mwaga kũnjathĩkĩra ndĩ na hinya no ũgima wa mwĩrĩ. Okay, nĩ mwanyararithia maguta marĩa mũitĩrĩirio, kĩrĩndĩ gĩothe thĩ ng'ima gĩkĩonaga. Nĩ mwaconorithia kĩgongona kĩa Ngai. Ndĩ mũrũrũ kana itarĩ mũrũrũ, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, inyuĩ sawa. Unabii utatimia, unabii utatimia. Nikĩo tũrathoma nĩgetha tũhĩge, tũtikanekore hatĩka-inĩ ya maũndũ mangĩ, tũtikanekore hatĩka-inĩ ya maũndũ mana. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũgĩtua matua ma kũrũgama na magũrũ maku rĩ, ndũkoiga ndũiguĩte, ndũkoiga ndũiguĩte. Ndũkoiga ndũiguĩte. Nĩ ũkoiga nĩ ũiguĩte. Na nĩkĩo ndĩmũũririe atĩ nĩ mũiganĩra na ibuku rĩa Ezekieli 1. Githĩ ona 3 ndĩroririe tondũ nĩngũmenyaga harĩa tũrorete. Ndikwenda kũguria na haha thutha, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ kahora. Rekei tũthiĩ
o kahora tondu gicunji kiho kina gitaririo gicunji kiho kina gitaririo ukani tucire twenyure ngoro tondu yakira ujira ni kwemba nidatangatha nduiga njatha-ini no kuo cirå waiga ndungiathika sawa tondu wa kiongo kuma sawa mundu gwitwo Nuhu ariheirio ni Ngai muriu anyuite kane atekwiigua iguru rikimwaririria uthakora thaka na Ngai. Nuhu murio wake arumirwe muriu kaito ni mwihokeku mundu uri kuigua igua mundu uri gwitikia tikia wa gukararia kararia Ngai witu ni mwihokeku tuthomera ini ya 6 na ya 7 tuigua rero iga no riri we muru wa mundu menya ukana cietigira ona kana witigire ciugo ciacio ona ingigatuika ta mahiu ma nyeki-ini ona kana meigua hariwe ni uraigua ona kana meigua hariki hariwe nawe uigue ta uikarite hari ing'auru menya witigire ciugo ciacio ona kana uirio ngoro ni mirorere yacio ona kana kungituika ati kiruka kiu ni kiremu ona riu ndukairio ngoro ni ciana icio muru wa mundu kuu ni guciaraga wagithire ni kuo ndigwitaga guciaraga wagithire. Bwana asifiwe sana. Macio no maciara makwa Ngai no na githe ndwakeigua no riri we muru wa mundu menya ukana cietigira ona kana witigire ciugo ciacio ona ingituika ta mahiu ma nyeki-ini ona kana meigua hariwe nawe uigue ta uikarite hari ing'auru ni uigua ringi ici ni ing'auru mokarora giki ukona magiki ni king'auru gaka ni kang'auru kai haleluya giki ni kiugo giaku niguo twathiriirie mwathani nigetha tugakuona reke tugiikaranie na ing'auru ici githe nduigire ngano na thawani ire kuikuranire kwiririria gwakwa ni ngakuona kwiririria gwakwa ni andu aya magakuona thiini wa ritwa ria Jesu tucokere ringi raini ya 6 no riri we muru wa mundu menya ukana cietigira ona kana witigire ciugo ciacio ona ingigatuika ta mahiu ma nyeki-ini ona kana meigua hariwe nawe uigue ta uikaire hari ing'auru menya witigire ciugo ciacio ona kana uirio ngoro ni mirorere yacio ona kungituika ati kiruka kiu ni kiremu ona riu nikio ona ni ndiraga ngoro ni undu tondu ndithomagira kiugo. Bwana asifiwe sana. Nidatangatha nituiga ciro itu ni njatha-ini ni woiga ni 44 sawa ni wa ngaya itakuite wa ngaya ndi muoyo sawa nawe ri Nuhu ri ariheirio ni Ngai muriu Ngai witu ni mwihokeku muno. Haleluya. Na Ngai agatigo ari o Ngai ngoro ino ndiaramaga ni tondu ni ya inji nyingi yaramagio ni kiugo kia Ngai mwari wa ithe witu Margaret G ni kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai kiingi thiini waku ni utuaga cira nakio
kĩngĩara mathĩinĩ waku nĩ wagaga kũirio ngoro nĩ ũndũ. Na kũrĩ andũ moragia atĩ bishop araga kwaria nĩkĩ, ngwĩciria nĩ wacokerio anja ĩno. Tũtirĩ a gũtihia, tũtirĩ a gũthinĩkania, ndirĩ wa gũthinĩkania na ndingĩhota. Nĩ njikare mĩigua-inĩ ĩno, njikare mahiũ-inĩ maya ma nyeki, mahiũ-inĩ ma nyeki, tũmĩigua twĩho tũkoragwo nyeki-inĩ, na rĩngĩ ng'ombe nĩ twĩheragĩra, ũgathecwo tu, ũgethwo tu, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Na ũgathiĩ bara wĩhiũrĩtie ũkĩrĩaga ngara, okorwo nĩ ũrĩaga ngara kana kĩgo, ta hatarĩ ũndũ kũrĩ. No nĩ ũgairwo wĩ muoyo, nĩ ũgairwo wĩ mũgima, nĩ ũnyararirwo nĩ ciana ciaku. Na ndũnyararagwo tondũ endete Ngai. Nuhu ndanyararirwo nĩ mũriũ tondũ ndendete Ngai. No Ngai amũrũĩrĩire anyuĩte, na nĩwe warĩ wa mbere ya gũthondeka. Nake Nuhu ndakĩgeretie. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na nĩ wamenya tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya mũgwanja na ya kanana, ũnjĩre kana nĩ kũritũha hararitũha kana nĩ kũhũtha harahũtha. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua. Nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Tandĩka hau na capital letter, uge ciana icio nĩ nemu mũno mũno. We no gũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Arĩa merĩtwo matikahothe makaga kũhotha, arĩa merĩtwo makathikĩrĩria mũgambo wa Ngai magathiĩ na mbere na kũhotha. Tondũ we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ũmatigĩre hau. Na ingĩkorwo nĩ ikaũigua ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno, ndũgatigithĩrie kũmahe ũhoro, ndũgatigithĩrie kwaria kiugo, ndũgatigithĩrie kũhunjia ũhonokio. Ona ũkorwo we ũkĩrĩ mwaganu, ona ũkorwo we ũkĩrĩ mũũru, ndũgatigithĩrie kwaria ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya Gĩthũngũ ĩroiga wega ĩno twandĩkĩrwo haha nĩ Lucy. You must speak my word to them, whether they listen or fail to listen, for they are rebellious. Hallelujah. Atĩ ciana icio nĩ nemu mũno mũno mũno. Ikũgayaga wĩ muoyo. Eni ciana icio nĩ nemu mũno mũno. Hallelujah. We ndũgakĩreme mũrũ wa ithe witũ, tondũ we wĩ wa Ngai. Na nĩ ũgĩkinya kuo ũkahagwo na ũkahũrwo peka. Rĩu mwendaga mũndũ eke atĩa? Na nĩ mũramenya ona Jesu Kristo, kwa tũramenya nginya Judas athiomire thiomi cia matu-inĩ. Judas athiomire thiomi cia igũrũ, athiĩ kũhĩmbĩria Jesu amwĩrĩra Rabii. Rabii nĩ thiomi cia matu-inĩ, na no Judas waciũĩ na arutwo a Mwathani, tondũ nĩ marutĩtwo thiri nyingĩ cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thiomi cia thĩinĩ mũno. Jesu akĩmwĩra ĩka ũrĩa ũkire gwĩka. Wendie mũrũ wa mũndũ na kũmũmunya Judas. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ ciana ici nĩ nemu. Ngai tũiguĩrĩre tha, ti ũhoro andũ matahetwo. Tiga gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu nĩguo twerirwo nĩ Dennis Mutara. Ũtige gũtua cira wa mũndũ.
cira wakwa gatuo no Ngai ona inyuĩ mũtingĩũhota. Woi, cira wa thĩnjĩri. Hayayayaya. Nĩ mũritũ maitho-inĩ ma Ngai. Woi, Ngai ndekagĩra. Ona kũrĩa ndanahĩtithia rũciaro rũrũ ndekagĩra. Bwana asifiwe sana. Mathio mago magũkunyanĩire. Mathio mago makũnyararĩte. Mathio mago magũkĩrĩire. Ona Judasi athiomirie ũguo, Rabi laini ya Jehova nĩndakũnengera na moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Rabi, haleluya. Jesu akĩrora. Nĩtuthagĩrĩria maitho marĩa Jesu Kristo arorire Judasi namo, tondũ nĩaramũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukanituine. Haleluya. Yesu jĩkĩhoki. Ndĩrenda tuine rũu. Yesu jĩkĩhoki na gĩtarĩrio. Ũkanitũcire twenyũre ngoro. Tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Nĩambuya nembera aingĩ marigũ. Ngwĩre ũndũ na ndũgathekerere. Niĩ ndingĩkwĩra kanitha nĩ wakuĩrĩirwo. Na niĩ ndingĩnyua ndawa cia ulcers kana cia depression. Tondũ ndirĩ na wiru na ndirĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Niĩ kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Mwene kanitha nĩ agũkuĩrĩire. Niĩ nĩ ndute wĩra. Ndute wĩra ũrĩa ekũndeithia na ũrĩa ekũnjatha. No ti njũkage haha na gĩtambaya. Andũ aitũ nĩ mũrakĩigua maũndũ marĩa maikarĩte. Nĩ ngarĩa ngima na ngecona moko. Kwanja ta rĩu ũguo ndĩaga kima ga thamaki. Sawa sawa. Ũguo nako nĩ ũkũgũra ndũkagũre ngima ya nyama ũmũthĩ, ũgũre gakima ga thamaki. Mwathani arogocwo kanitha. Na ndĩaga kima ka mũtu mũtune na kũu ũguo hau to ga thamaki. Waigua. Ũguo nĩ tũirio twa goro. Gathamaki na gakima. Na ngera Jesu ici nĩwe waingĩhirie. To gũkorwo na ĩno rĩ, nĩ matigari marĩa moirwo nĩ a Petro. Mwathani ndathimĩre ĩno. Ũreke thengie stress thĩinĩ wakwa, ũreke thengie depression thĩinĩ wakwa, na ulcers thĩinĩ wakwa, na ndĩkareke. Omega 3 ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thamaki ngamĩtua anointing. Ngoiga na omega 3 Mwathani rĩ ũmĩtue maguta ma gĩkeno. Omega 3 ĩgatuĩka maguta ma gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Niĩ ndingĩkwĩra kanitha. Na tareke ngwĩre. Ndũkanagĩe na tha itarĩ na iria. Tũititeithagia. Kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Niĩ ũririkane ndĩ mũndũ tawe. Niĩ batie kũrĩa na nyue rĩrĩa ndĩrarĩa na nganyua. Na rĩu tondũ kwanja kimia gĩkĩ nĩ gĩa tũthamaki rĩ, omega 3 ũkamĩtua anointing oil na ũkamĩtua maguta make ma gĩkeno. Amen. Nĩtũratwara na andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Na mũtiĩrĩgĩte kũgũra kanyama. Ũmũthĩ ndikuma haha mũtagũrĩte. No igua Robert Mathenge. Na Samuel Gĩtaũ. Na ndungata ici cia baba. Ngai aromũrathima. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩaga kau ka rendi. Wĩra ũyũ ndũrabatara mũndũ mũhũtu rĩrĩa ũrarĩa. Nĩ ũrabatara ona ũgakorwo na kahinya ka mwĩrĩ, tondũ he tũtaimono twĩho tũgũthinĩkanagia nĩ tondũ wa ng'aragu. Ũguo wĩna ũrugarĩ wa mwĩrĩ tondũ ũrugarĩ ũkiumaga na nda, ũgagĩkoragwo wĩna kahinya kau. Tondũ ũhũte atĩ ndũrarĩa, na rĩngĩ kũrĩa andũ mararĩa na mararĩa minji.
na magahe na moko na ya wikara na kia nĩ karĩa na ngahũra rũhĩ. Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ wĩna mwene. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai witũ, gĩtibatiĩ gũtwĩkĩra kĩeha ngoro-inĩ. Gĩtibatiĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtibatiĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Ima mũngĩaga kũnyenda mainyuĩ mamĩrĩeni, mũngĩaga kũnyenda inyuĩ na Nancy Wanjikũ na Helen na Margaret Wangari na Elizabeth Wainaina, mũngĩaga kũnjĩra nĩ mũnyendete inyuĩ, ndingĩona wa kũnjĩra. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ona ni no ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Naigua Fidelis, na nĩ ũndete we Fidelis, na nĩ ndĩratangathire rĩngĩ ngũkũgĩra kũu rĩ. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre raini ya mũgwanja. Tuingĩre raini ya mũgwanja. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Raini ya kanana. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Igua ũrĩa ngũkwĩra. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Ũrerwo nũ? Weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ta thikĩrĩria ũigue haha na nĩho ndĩrenda tũrĩkie naho. Ta athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ta athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Wĩrĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Johana agĩtire atĩa? Atĩ ge kanua rĩ gĩa gũcama ta ũkĩ, nĩ kwĩrĩra rĩrĩire kĩrĩa heirwo, no gĩakinya ndari. Hallelujah. Gĩkarũra kũrũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo. Wĩrĩre kĩrĩa ũkũneo. Ndungata cia Ngai mwĩrĩre kĩrĩa mũkũneo. Na kĩrĩa mũkũnengererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ, no kiugo kĩa Ngai. No kiugo kĩa Ngai. Wĩrĩre kĩrĩa ũkũneo. Waneo matũhũhũ ndũkamerie. Waneo rũthũro ndũkamerie. Waneo njuku ndũkamerie. No waneo kiugo kĩa Ngai, wĩrĩre kĩo. Wanengerwo kiugo kĩa Ngai, wĩmererie kĩo. Athamia kanua, wĩrĩre kĩrĩa ũkũneo. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Mwĩrĩre kĩrĩa mũkũneo. Atĩ athamia kanua gaku, we mũrũ wa mũndũ, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũne. Nĩkĩ gĩkĩ hihi ekũneo? Ta reke ngĩkwĩre, kuma haha ũhoro nĩ ũgũcenjia. Tondũ ũhoro wa kĩrĩa ekũneo nĩ ekwĩrĩra na nĩ ekũmeria. Tũgĩkinya chapter 7 nĩ ũgũkorwo wĩiguĩte ũhoro. Nĩ ũgũkorwo ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro. Wĩrĩre kĩrĩa ũkũneo. Wanengerwo rũmena ndũkarĩe. Wanengerwo njuku ndũkarĩe. Wanengerwo rũthũro ndũkarĩe. Wanengerwo njambanio ndũkarĩe. Bwana asifiwe sana. Wanengerwo kĩ kana kĩ ndũkarĩe.
menyerera. Hallelujah. Andũ a Ngai, nĩ waigua basi iti ũrĩa yoiga ndũkĩreke gĩtuĩke kiugo gitũ gĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na gĩkĩrwo TikTok nĩ my producer Joseph Gatelu mena Teacher Mwangi, mekĩre kiugo gĩkĩ TikTok-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, na ti gĩa kwĩyonania, na angĩkorwo gĩgũkinya gĩkorwo nĩ gĩa kwĩyonania, Ngai ũhithe. No rĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra, weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete, tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Tareke njokere rĩngĩ nĩgetha gĩkĩrĩke wega TikTok. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra, weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete, tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, athamia kanua gaku ũrĩe kiugo kĩa Ngai. Athamia kanua gaku ũrĩe hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ndũgathamie kanua gaku ũmerie njukũ, ũmerie rũthũũro, ũmerie ũragani, ũmerie njukũ, ũmerie roho wa kwĩyenda, ũmerie roho wa ũiru. Ũcio tigana naguo, wĩmererie kiugo kĩa Ngai, wĩmererie thamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũkagarũrũka. Ikara ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ. Ikara ũrĩa Ngai witũ arenda. Ariũ na arĩa ithe witũ, ikarai ũrĩa Ngai witũ arenda. Ikarai ũrĩa thamaki wa igũrũ ũtariĩ, ũrĩa ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, no tatuagĩra andũ macira. Bwana asifiwe sana. No te ndũkaneyone wĩ mwega, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ ndikwendaga mũrute sadaka, ngwendaga mũrute mbeca cia thamaki, tondũ nĩ weekend, nĩ Saturday andũ a Ngai. Ona inyuĩ ndorai na ritho rĩa tha. Namba ya nyama cia thamaki na kamũtu gatune ka ngima nĩ 0722 470 544, 0720 44 34 64. Na iria ikũingĩra cia mbere nĩ gathamaki na gakima ka mũtu mũtune. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No ũyũ kanitha nĩ ũkona Ngai, gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkona Ngai. Nĩ ngũinũkia ĩno mĩoyo, nĩ ngũinũkia ĩno mĩoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndingĩkĩria hau tondũ nĩ thaa thita. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa miumagarĩre yanyu na mĩhũndũkĩre yanyu. Arĩa kwa warĩ mũthenya igũrũ rĩa Ngai rĩromũgitĩra, arĩa mũrĩ mawĩra-inĩ Ngai aromenyerera thigino ĩyo yanyu na mĩnoga ĩyo yanyu, na Ngai arathime wĩra wa moko manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũtoranĩria na mwĩke maũndũ mega motugi wake. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani, na ndiro na mikosi yothe. Ciana cianyu nĩ ndathime, na magĩũka mweri 6 kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Ngai ũririkane ciana citũ. Nĩ ndegete na gĩkuũ, nĩ ndegete na ikuũ cia ciana citũ, na ngarega na ikuũ cianyu. Mũtigũkua na ciana citũ itigũkua, na tũtirĩ andũ a kũrutwo magongona ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndona nĩ ndaikĩrio thamaki haha. Ĩyo nĩ thamaki yumaga o ũguo, exactly o ũguo waikia nĩguo yumaga. We no nga wĩ thogora wa thamaki we Robert nĩ wĩ thogora wa thamaki. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ gakima. Kacumbari no ũkũgũra? Kaitwa mũrathime na mwĩke wega. Niĩ rekei ndĩkenagĩre, tondũ nĩ thaa thita. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ arĩ tha.
tondu wa hinya wa Ngai na nĩ tondu wa ũtorania wa Ngai. Tuonane Sunday rũcinĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 nginya thaa 1 na tũcoke twoima hau tũthiĩ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ nĩgetha tũgĩtungate Ngai ũrĩa Roho wa Ngai egũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Shalom, shalom, shalom. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu. Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura muoyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTLKATA ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana,
Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Atawa manyu mutika orie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo wa matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene
ndĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai.